kuma ndumiriri-ini yake akiria mwihitwa mweri-ini wa kanana riria eranĩire kwĩhĩtithia acirithania mũgwanja igoti rĩa gũcokia macira riko na agĩkaguo kũhe rũhonge rwa magoti kĩgĩna kĩao na kuongerera bajeti ya rũhonge rũu rwa magoti gũcoka kũnyitanĩra na mũcirithania mũnene Martha Koome hĩndĩ ya ũrugũria wa riboti ya magoti kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa 11 gũkoretwo na mĩhuhu ya andũ marauga President William Ruto arenda gũikia rũhonge rwa magoti mũhuko, no Ruto nĩ areganĩte na meciria macio. I'm sure this meeting we will be accused of sitting down and meeting with the executive. However, as much as we are independent institutions, we are interdependent of each other, and we must work with each other. And this is how governments are supposed to be run. Your presence here is not in any way to dictate to the justice sector how to do their work, but to collaborate and support the sector in the various endeavors that they are involved in. They can confirm to you that I have never put a telephone call to anybody to ask them to do nothing. My support for the judiciary is so that they can effectively deliver justice to the people of Kenya. Period. President akiaria hĩndĩ ya kũrugũria riboti ya mwaka mũthiru na ũyũ tũrĩ ya ũruti wĩra wa honge iria ciombete kanjũ ya ũkinyanĩria wa kĩhoto kĩa magoti aririkanĩte ũrĩa kĩama kĩa mawakiri kĩrĩga kũmũthitanga gĩkĩregana na wamũrani wa andĩki akaru na ndaingĩrĩire itua rĩa magoti cira-inĩ ũcio. I am particularly pleased to see my friend Eric Theuri here, who took me to court the other day when I made some appointments, and I appreciate that it's the wheels of justice that, and I'm very happy that he is not threatening to organize any demonstrations because he did not he did not win the case. It is very, very important to work together on the fundamental values that we share and that are enshrined in your constitution. The success achieved in the period is attributable to the collaborative and consultative approach adopted by actors within the justice sector, which has contributed to the more efficient and effective delivery of justice. Because the fact is that the justice system is not stronger than the weakest link of it. President augite onake no mũndũ na no ahĩtie na ũguo nĩkĩo kũrĩ na magoti ma gũtaũra watho. It's okay to take me to court. I have no problem. If you have a matter and if I lose, I have no problem. You know, I move on to the next. It means I was wrong because nobody is an angel. Everybody, all of us can be wrong or right, but we leave it to the judiciary to decide. Na ndatigire hau kũrutithania wĩra na magoti, rĩu akĩrĩra magoti kũmateithia na mĩako na mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩguo makinyanĩrie kĩhoto, na oho akeranĩra gwaka magoti mana manini Nairobi magũkinyĩria andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku kĩhoto kĩao. Small claims courts are a bottom-up benefit, and therefore, Madam Chief Justice, within the next 90 days, we will give you the 4 courts in Nairobi that have been outstanding. Honge iria ciũmbĩte kanjũ ya ũkinyanĩria wa kĩhoto bũrũri-inĩ ikĩrugũria riboti ĩno ya mũrutĩre wacio wa wĩra ya mbere ciugĩte atĩ mwaka-inĩ ũkĩte kanjũ ĩno ĩgakorwo ĩkĩmũrĩka kũhũrana na macira ma ungumania marĩa makoragwo mahakĩte bũrũri ndaka, na oho gũtigĩrĩra atĩ magoti matũũra-inĩ nĩ makinyanĩria kĩhoto kũrĩ mũndũ ũrĩ na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra kana ũtarĩ, ũndũ ũrĩa ũrĩthũrimagwo o thutha wa mĩeri ĩna. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.